Yes, wemwega murereri wa Mururi TV na kwa Zedman Music Show gonyite ugeni origi muthenya wa umuthi ndo tikira kunyitanira na ithuye na riu muthenya umuthi ni nguceretie mwena wa Nduberi kundu gwitwo Kiambu kuria turacemania na mwana dada wi haha tukumumenya makiria turia kana we ni mwiretu kana ni mutumia kana no tumumenya makiria na tuigue rugano rwake no nguria atiriri hihi nitukite ku subscribe channel ini no okorwo nerorera tafadhali ariko nitukite ku subscribe tafadhali witikire ku subscribe na nguria atiriri ngano ici tukurehagira ngano ici nigetho tuike tu wa gwikenia no tukurehagira ngano ici nigetho tuike wa guthoma mberi matatu no tuike wa gucokeria ngai ngatho ni haria we uri tondu kuri andu maragerera handu haritu na kuri andu maragerera handu hege gukira ni rucio kenderera haria uri nigetha ngai nake agutwara ngathiria wendaga kana haria iragiria muthenya wa rucio riu muthenya umuthi ekithunyitanire na mugeni wakwa tuige kumumenya atuire ciariirwo ku na aumite ku na maisha ma tukoretwo magitwara na ngati ni gatigwe rugano rwake yes uhoro waku mwega piyo we komaritwo na witagwo tia ni hamari to jitagwo hana nyambura wa mwangi hana nyambura wa mwangi na mwangi tinie okay rumiro ni wakwa uthe yo muthe rugano ruru oyo timurugamo wa mururi kana kwa Zedman ni mugamo ni murugamo wa hana tonwe utsariti nigetha tuike wa kuitorora atuike wa kuhonia ngoro yake na tuike ya kumu advice na kumumiriria nigetha tuike ya guteithania taruriro gukuyo riu hana ri ucirirwo kurereirwo ku jereiro yitore ini ri agethunguri acoka ngekora guku Kiambu town o Kiambu mocero murigana tugaciarwo twi ciana inya ndi mwana uria mukuru hana ni muiritu ni mutumia kajuge hana ni mutumia tondu ni nyina wa twana twiri kahe kairitu kairetu ni koga kuru na kahi okay koka nini Yohana rugano rero tumite koro gitusaria muno rugano rero koro rugano ro akwa ni rwa uri angikurite na mathina asoka gake hikira o mwanake we na mathina na oriri turathie ta kutukurugama na maguru maito ri Papa audio ni ke kya moni tiria kemeno ri mwe na matenyita ni na menake abotige mwanake mwasamania na mwedana na mwahikania na mwikarania riu ri mathina mabiriri immediate kan mwika ikaranga kan mwika ihinda rigana tia mathina ma fafa wao akajuke ni angatika nyendete no ni ageragia kuhitha muno no ni ndonaga ndanyendete from the start riu mwanake akuhikia mwikarania mwika kamuka kuhikania akuhikiria kwao ni to samandi na ke ni de hustling na akemenya ne menyire na kana kamwe ko gaka iritu na akijitikira ugu ndari akidora kwa uto gikemenya na aciari na tukiambia muturire hau sabia muturire hau actually ni ahikirie akiumbureke njugi uguo boni da hatatiri eto akiginyanirie uguo na mathina na mathina no fafa oni aditohegeria muturire muno pone mwenye athiaga ringi agathiaga oke muriu ndiamenyaga ni kiria njuragia kuma leke njuge kuma oke ambiriria agoka kanu mairumi irumi ona itangigweta haha na ngaigua ngoro ya coka thi muno no ni ndeyo miririe na ngira ngai andithie tondu muoroto wakwa wari mucii wa kurugame fafara kurumaneke na mutikiri handu muhitanitie na wendu kiri na ndukiri mutumia wake akurumira ki kiu ni kio kiuria kiria ndeyuragia mutumia mamu wa wariho e mamu wa weho we wita mwita mwiritu ni mwaragina mamu wao wega muno na ari mutumia mwega muno no amwira ka fafoni ara ikuruma ona ke no mama rio ku to to akiri je mututana tha makanyu baga ka ndahikira ara kurumira ki kana gitumia kuruma no meru mudo ikuruma ri ni menyaga ikuru ayo kunyitania no guta ai ayo kunyitania na mwikirire waku agu ai kana murire waku ai riu uki kuruma ri akise kuse kwiragara kurumira ki nyidi amenyiri anyarariire ki ni kwaria ma na ni ona ngai iguru ni yoi ni tondu mundu muhoi muno na actually ndi muhono kuna ni joy ngai na ni ndamuhete gitio kiria gifati eta muciari riu ni kiria anjuragia ni nginya muthi undiri ndamenya na riu ri muthuri waku warumo ri ari kinyo yaga kana ri ndwekaga ni ndamu kana kirumo ri hau rimwe ni ndaruma gwe hau na rimwe ngakirumo atari kuo kangamwira
no na ke tondu no baba wao ri athi o mwena wake akathira ati uguo niguo baba wao akoragwo na ati amarereti uguo ndu ni ngoke ona to ni ni mukire ni bia kona maundu mege ni tigo gwikirira no kwa wadule wa mumucokeirie ni ndi ndo made mucokeirie na riu ri mucoka muikarania ati akou mutigucira guthama kana muguthia tena mbere riu ri ni twesiragia guthama no twari na mathina maingi muno reke njuge uguo ni twaikaririe uguo na mathina fio tukihasol pio nginya tugikinyirirwo ni hindi ya atristi kuoka kanyumba kama fati tukimweherera nja twaka kanyumba kau ri mathina matiathirire tondu nyaumaga gwake agoka nginya hau twakite bado na kanu akanuma wakenderea kunuma angigwire tukirwa kunyumba uria muthuri na mutumia muranagia cioria okaga akaingira nyumba akaingira na murango agaikara thi na akagwatia thigara handu oketa muciari acarie solution agwaga na mwena wa muriu wake undu ucio ngaigua wanjokia thi muno na ndecokagia maita maingi muno Rĩu nĩ hagĩkinyire handũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩire kana kangĩ rĩu ndĩna kahĩĩ. Na nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ, ririkana kanyũmba kau ndarugaga na stove. Rĩngĩ nginya nĩ ngwakia ngũ. Ona wakwa nĩ andegerokire thĩna wa gĩthũri. Na gakĩtwo na material ciarĩ thĩ mũno. Kuoguo nginya heho yarĩ ũkuo. No ndiakuire ngoro. Rĩu nĩ gwagĩkinyire hĩndĩ o tukĩnegenania ũguo baba wao akĩingĩrĩra agĩũka munegenanagĩria kĩ o ta ũrĩa rĩu mũnginegenanio mũthuri na mũtumia ta kĩhiko gĩtigĩikaragwo ũguo agĩũka agĩkora tũkĩũrania ciũria hau akĩnuma irumi ciarĩ njũru mũno na akĩnjĩra niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ mũthuri wakwa hĩndĩ ĩyo nĩguo amwĩrire atigane na mũciĩ wake tũcarie solution ithuĩ enyewe atĩ hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ ngĩciria nĩ kwagĩra hĩndĩ ĩyo ona nĩguo mwaki wakanire mũno tondũ ndĩciragia atetire mwana wake kando na agĩkĩmwĩra ndabatiĩ gũkorwo akĩnyita guoko ũguo anyitire nake tondũ no baba wao rĩ nĩ akĩmũiguire akĩambia rĩu mũndũ ũrathiaga wĩra Nairobi akainũka o mũthenya rĩ akĩambia rĩu nginya gũthiaga kũrara mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire nĩ athiĩ wĩra wa nja atĩ arĩthiaga agaikara thikũ ta ithatũ o mũthuri rĩu ĩĩ agacoka agoka niĩ ngĩkĩmwĩra no cara agagĩthiaga ũguo agacoka na mathĩna rĩu nĩ maingĩ biũ ona tondũ aigua nĩ athiĩ wĩra wa nja niĩ nginya nĩ andũmagĩra igana ngaruta na ciringi ikũmi ngatigwo na ciringi naite mũtũrĩre ũgakorwo wĩ mũritũ mũno mũthenya ũmwe nĩ athire wĩra rũcinĩ agĩthiĩ akĩnjĩra agoka kwarĩ gwĩta mandĩ ũguo akĩnjĩra agoka ta Wednesday ũguo kana harĩa ekũhota ngĩkĩmwĩra no sawa na niĩ he mũrata wakwa wakwĩrĩirwo nĩ cũcũ wao ngĩmwĩra ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ Macakaya ndĩmateithĩrĩrie tondũ ndirĩ ndĩrathiĩ ona mũthenya ona ũmwe tũgĩtiganĩrĩra ũguo athiĩ ngĩcoka nyũmba ngĩkĩruta mawĩra makwa ngĩcoka ngĩgĩthiĩ kũu kwarĩ na Macakaya gwĩ kĩndũ ta thaa ĩmwe-inĩ ũguo rĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ ahũrĩrwo thimũ nĩ baba wao nerwo kũu ndirĩ ndĩronekana ona ndirĩ kuo akĩhũrĩra thimũ ĩna ũru mũingĩ mũno na akĩnjarĩria ũru mũno ngĩmwĩra na nĩ ngwĩrire niĩ ndathiĩ Macakaya rĩ ona kũrĩa ngũthiĩte Macakaya ngĩenda kwaria na mamu wa mũirĩtu ũcio rĩ no ngũhe thimũ mwarie nake akĩnjĩra aca we kũu ũrĩ we ndero nĩ baba kũu ũthire rĩ we wĩikare kuo ngĩkĩmwĩra no wega niĩ ndemu Macakaya rĩ ndathire mũciĩ tondũ ndingĩathire kũu gwakwa tondũ ona nginya nĩ anjĩrire nĩ ara baba wao harĩa tũigaga cabi baba wao wathiĩ acenjia kuburi rĩu kuguo nĩ baba wao wĩna cabi na tondũ nĩ ndoĩ ũrĩa baba wao amenete rĩ gũthiĩ kũmwĩtia cabi nĩ njũĩ hatingĩarĩ hega niĩ ngĩona ndigũthiĩ kũu niĩ nĩ ndathire gwitũ mũciĩ na ngĩĩra mami witũ ũrĩa gũthiĩte na mbere akĩnjĩra ngĩikare o ta ũrĩa mũciari angĩkaribica mwana wake ngĩikara kũu mũciĩ ngĩona ciana ciakwa nĩ iraherithĩka nĩ nguo tondũ nĩ wona tũkire hi na hi na tũtirabangĩte gũka gũikara
Todogo kwa gitema sakano ajitena sina. Ehe, da gitena da hito kete agastiga mosini. Oh. Hedio ni kwa higeto sukuru. Okay. Eh. Luni da sitigete kwa mami wito. Nigetha ngino kanya bate rungi moya gatuinuke. Eh. Aha, plus ukiona sana nira heritheka. Ngiona sana nira heritheka ni guo. Ngiona hurire baba wao thi baba wao ruwa ciana muthuri wakwa thimu. Akiari di baba wao nari anesafithie ndutire ciana guo nini. Ngimuhurira thimu na ngikimwira uguo. Akijira we safisi na baba we thi umwitie. Ningieterera kahwaini gutuka tuke. Niguo ndakioire maguru ngigithie nginya mucii. Dadi musi hau fara ni mali na gathoko mendagia ni ho ndakorire mathaini ndu riu akijira kufuri ni rase ajirio na tini ende na safi ni baba wao ina safi akijira ru no mwetereire oke akuhe safi uhingure ukiwe kiri urenda ngimwira ni sawa ohindo yo tukiaria ri baba gikorwo ni gukaroka oka riria nyonire ri Nke jugi ona ni ta kuhure da kuhura. Na ni anumire irumi cia njuru muno na ni hau farai-ini handu mari na gathoko makite. Ona ni basi acio hau gatuka-ini nio mamuhoreririe makimuria ni kiaranjuria. Agikihorera akirwo anengere safi akiuga ndekwo ni safi. Njeterere ahinge wira wake. Athiĩ rĩu oke we ahingurire. Nie ngikiona no wega ni ndie mbicana nake na ni muciari ngigikuruka mucii ndimweterere thandai kanini ni okire ayoke na uru mwingi muno na oka handu anengere safi ri okire we mwenye akihingurira murango akiingira agiikara thi gitini kama kawaida akigwatia thigara yake akinjira gaciugo njuru akinjira nyingire njoe ndangari icio njukire kuira ngiigua ũru mũno no nĩ ndekĩrire hinya ngĩingĩra mũtumia wake nĩwe waiguire ciugo iria araria agĩũka akĩgeria kũmũhoreria akĩnjĩra niĩ arenda thiĩ kũrehwo mũtumia ũngĩ kũu ndekũnyenda kũu ngĩkĩmwĩra no sawa ngĩingĩra kũu na kũu thĩinĩ rĩ akĩrũgama akĩingĩra na ihenya mbere yakwa na akĩngwatĩria bulb ya na thĩinĩ Nie ngĩmaka ndona ũrĩa eka ngĩmaka ngĩrũgama hau mũrango-inĩ wa na thĩinĩ. Akĩnjũria nĩkĩĩ ũrarũgamia hau ngĩra na gũkũ thĩinĩ woe kĩrĩa ũroya ume ũthiĩ ndirakwenda gũkũ. Nie ngĩremwo ngiuma ngĩikara hau nja. Akĩruta TV akĩruta elektroniki yothe yarĩ nyũmba akĩiga hau nja. Akĩnjĩra rĩu nĩwona ici ndĩrenda njuge mbu ngugĩre mbu ngwĩtanire kũrĩ andũ a itũra njuge we wĩ mũici. Father-in-law. Ee. Hede oru andu itura ru nginya me ngirini ru ni maiguura othe aranuma me ngirini. Ni ndaro gamire hau jo guongerera muno ngirigwo ngwika ate ona ngwe icio ndia cio ire ni ngioya maguru ngiuma na no aranuma no aranumiriria irumi. Ngicoka mucio na ngwo ndia kuire. Nacoka mũciĩ ngĩhe mami witũ kisa kĩu akĩnjĩra ndigane nake tũto hatirĩ ũrĩa ingĩmwĩka tondũ nĩ mũciari. Ciana ciakwa ikĩenderea gũthĩnĩka nĩ nguo. Nginya rĩrĩa baba waumire rĩu na kũu wĩra ũciari. Oka akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndĩ mũciĩ thiĩ njoe kĩrĩa ndĩrenda kuoya. Ngĩambata. Ndambata nĩ ndamakorire kũu riko mena mami wao na baba wao. Baba wao kama kawaida nyona akĩambĩrĩria irumi iria. Niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩrũgama hakwa nja. Hatiarĩ hanene harĩ ona hau tu hakuhĩ. Aya mũthuri wakwa rĩu nĩguo okire akĩhingũra nyũmba. Ahingũra akĩhingũra akĩehera agĩthiĩ. Athiĩ okire na baba wao. Makĩrũgama hau nja rĩu marĩ erĩ. Makĩnjĩra ndikoe kĩndũ kĩngĩ njoe tu o nguo ciakwa na cia ciana ciakwa thiĩ nyume kũu. Niĩ ndiakĩrĩ na thawa ici ngĩoya nguo ciakwa. Na ngĩgĩcoka gwitũ. Ndacoka gwitũ niĩ ngĩkĩona no ngĩkĩiganĩra ũguo gwathiĩ na ngĩra Ngai andeithie. Na he hinya thũkũmire ciana tondũ ndaigana gũcokia maitho na thutha.
ciana icio nirari aniranyo ni marenda guthoma ni ndire wira bamwe witu ni single mother ona kendari na wira permanent na kathia sifaroa muturire ugiko wi murito muno ngorie tiriri kahinda gaka muikarani na muthuri huo ri ni mari maya maguru magathi kwanyu uri andu mathia kukiuga tiriri ni ndite na mburi yanyu kana ke ni mwete kwa magoka kwanyu kuona aciari aku meho na mwanake hede no yothe maudu ma mareke kali ndarera gucaria muikare thi mwarie kana you know hari ta muthuri mweta muthuri ta muna mutumia ri ona kodiki wiri andu ni maikaraga thi mwakirana tiriri kurathi you know no neta tungithondeka mucie witu turi ithwe ri we ni wageragia hi kuria muthuri waku githemba ta kiru ni ndaga hede yo ari na wira na ku banja hede yo ru ndagirio gukua nguo ri ni ndamuhurire thimu no ni da he undu ndanutite ona tutabhitanitie ena ku wira wa nja ri ni ngiamuhurire thimu ndoyaga andres weru ahurire huwo ni ndambite ngagia na nganja na kihiko kiu ndurire ndamwirire ni ndakingatwo ni baba wanyu na nderwo thie biu ri ndamwire ruo kwenda atia we ri ndonirie na interest iyo nini ati tucamanie twarie kana ki akiririe uguo baba wao ri agikuruma he kiu ritari ra njokeria wea kurumaga niki hasa you know taru ye je kurumaga isi ri ni kumenya ona mugite na mutumia wa jirani mutumia jirani hau kana kio ni menya gatire turahitaniria musurio kana turahitaniria ciana kana turahitaniria ki we haro yaku na fathaini ruri yari ki ni ndaroro guo ndonaga fathaini ruri ndie ka ni njuge guo ka njage kugo guo ri ni nyonaga ta hari undu ndaga hari undu ndaga hari wi okarega ndari ajira no ni thamiri yakwa ni ndihenagia ni plus ni nionaga ni ndi mundu mwitigiri ngai na ni njui ngai muno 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 mami wa mwanake ri tondu no akinja mwari aratara ni mwaragia ri na akiri mwega hari we ri mwari nake ri ni akwiraga gitumi ni kikira tuma guthi uguo mutumia ucio ri ni atumia ya akiri na muthuri ucio niyo hitukagia undu wothe ugwikika muci ucio wothe naigua nginya gwitu ni aroka kugo uria guguthie kugo gutiri undu ngithie na mbere atahitukitie kugo na mutumia ucio ndari na uge muthini wa muci ucio haro senyu na muthuri guo ri ni ciari no horo wa ati hihi muthuri ka ni aragithie njai kana maundu ta macio hehe donete kaundu thimuini na ngekira wira nima ena ndugu ciana nja na ni ona ndiamuririe ngikira uguo njetereire nyonekana no agicenjie no gwathire guthukite na riria twari haria kanyumbaini kari ya ndakwira ri ari mundu mwega muno no rutha ici twambiriri kwambarara hanini agithuka fio ni ndakura nginya hehe andu magira ciringi igana rimwe ngathiä ngarä ruta na ciringi ikå mi ngatigwo na ciringi na ite rä u rä haya nä magä kare mwagä tigana na må thuri å gå coka gå thiä atä a nä akå hikania ä we nä å kå hika ä kana må gå ikara atä a niä twatigana rä niä ndonire må tå rä re nä må ritå må no må ciä ngä caria handå ingä thia kuonaga ciringi kanini ngä hote kå rera twana tå tå na gå teithia mami witå naigua e nyå mba ya gå komborana nä cingå na twä na twana twä rä tå nini Are mezuwa. Are mezuwa wakwa. Mario sukuru bado. Ni ndathire ngiona handu wira gifarua. Handu ndithia ngainuka ritari mwe wiki. Ni ndathire na ngiona ni hega ni harandeithia na gutuika mwana wakwa ni athinikaga muno ni guthii rucini tene gukora ringi gutari mundu. No ndonire no nginya nginyita wira ucio tondu ndiri na otherwise. Ni ngikiruta wira ru tå tiraranä nao njikarä te ta mä eri ä tatå kuma tå tigane rä må thenya å mwe ngä kora nä akå hå ragä ra ndona yake niä ngiatindanä rä ire tondå nderä te ngai niä
ajeheranie na family yo fio mwekinya kahwa ine ine ringire akihura ringi yuga to ndiramenya niki arauga ri reke ndimio itungio ya thimo ikijira ri uhana ri ndirenda twaranirie tondu ninginyite handu ngano gani muturire ucio wa guikaro uru ucio araikara oru muthuri wakwa Noru kugitaga teinere ni ni dakoreto before nyumete mucie ngathie wira ri ni ndamenyete ni ahikanitie tondu na ahikanirie ona itaninete mweri kuma nyume ku one hige mutumio ginamoka na wete na ukire na mutumia kijira ehe we ni tusamani wa be uthikiririo ria ndi ngwenda gukwira niero ningi ngore ngigicoka ngiona ndingithura ciana ciako irero ni baba wao na ndingithura muturire uyu ndiraikara uhuza huze ikimura no wega ntugucemania muthenya no wagikeire tugicemania tucemania kinjira ndurari wendi wake ndwari wendi wake kuhikania ni baba wa mutindikiririe na agikinjira ni ahikanirie akihikia mwiritu muikamba na ndarakenio ni uhoro ucio na ni ageretie kuingata mwiritu uyu na ni araregera kuo ona ni aramwira ni muritu Ningi kimwira riu ri. Mwana we ni angikoro ni muritu ne kwanyu ri. Ni ndikwenda Ngai akanjuria kioria mwana ucio angiona uru. Na nie tondu Ngai ni ahire kuiganira ri. We thie wikane na mutumia waku. Akinjira caguti guthie uguo. Akinjira to ni ngeretie kumuingata baba ndarenda thie ri. Baba nuwe umunyitite ri. We kena mbeno yake. Ungimuhurira umwire we niwe wari mutumia waku ri. Omwire ni urenda gucoka mucii ri ni nguona te gukuigua nie ndeta mutumia urenda mucii wake urugami uringi ri nie ngioya na mbeo ni kundumira ndumire andumira ri kwari gathaini ka hwaini ngimwira ndikuhura thimu utuko ngahura thimu rucio rucini tugitiganirira uguo ni gwagikeire ngioya na mbeo ngihura Mwiritu ucio akioya ngikimwira nie ni nie u na ndutite namba yake kuna hetwo nu na ngikimwira gitumi kia hure mutumia mwiritu ucio ni anumire irumi njuru na kijira we niwe uyu uriekite muthuri wakwa na mucii ucio na kungihotete kana ndiganirwo na ndiganirwo ni mucii ucio kaimana akirenga thimu ngimuhurira ringi akijira ugo ndakwira niguo nini nie njuri uria njikite na uriganirwo ni mucii uyu fio na guguikara uguo kuri akirenga thimu nie ngikiiganira uguo aki ta thutha wa ta ndagika thate ri mwe mwenyewe akihurira thimu ringi akijira no ngienda gwikira uhoro ucio wiira ri ni ngwenda tucemanie turi atatu riu nie nake na muthuri uyu muthuri waku ikimwira inyu to ni inyu mwina uhoro ri mubange muthenya munje munjire to ni nginya ndiwira akinjira hatirĩ na thĩna hĩndĩ ĩyo kwarĩ gĩthainĩ gĩa ta thaa ithano-inĩ gwĩkinya ta thaa inyanya rĩ niĩ ngĩkora ngĩoya thimũ yakwa kũmĩrora ngĩkora ĩna missed call ithano igĩrĩ cia mũirĩtu ũcio na ithatũ cia mũthuri ũyũ wakwa ngĩamba ngĩmaka ngĩrigwo nĩkĩ kĩũru ngĩamba ngĩhũrĩra mũthuri wakwa muthuri wakwa rĩrĩa oire rĩ anu oire akĩnuma akĩnjĩra maũndũ marĩa wĩkĩte gũkũ rĩ wĩkĩte maũndũ moru mũno akirenga thimũ ngĩhũrĩra mũirĩtu ũcio thimũ ya mũirĩtu ũcio ĩ yoywo nĩ bathainirwo woire bathainirwo woya rĩ aigua nĩ niĩ akĩrenga muthuri wakwa nake akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ hĩtirie nĩ kũhũra thimũ namba ĩrĩa araheire tondu ndahura mwiritu ucio ni anyuire dawa na ndagikio turari ati me thibitari ni ndaiguguo no thimu ndare ngire ngihoya rutha wirainie ngimoria me thibitari ku o hau haito mucii hau farainie ri ni harika dispensary ona ti thibitari ga pharmacy ga kwendia dawa hau ni homari ni ngioya ngari ngithie nginya ho ndathie itanaingira ho ri muthuri wakwa akihurira thimu akienda ati ni arenda tucemanie hatari na aya twinie nake ngimwira aca ni ngwenda tucemanie turi othe nigetha tumenye niki kirari akingi nii ni ndaingirire
kuzifitari. Ngikora mwiri tu isa karite hau na father in law na runa muthuri wakwa. Mm-hmm. Father in law riria nyonire ri akiruta thimo muhuko ati riu yuyu nio kareke ndimwitire thirikari. Uyu niwe utumire uyu uri ungianywe dawa. Muthuri ucio wari hau wendagia dawa to ni anjui ni hongiragira mwana wakwa dawa ndakuria ni ari thina wa githuri ri. Niwe wamwirire asa. Mwiri tu uyu ona hatire dawa anywite kaba kwaria ma. Ndiwete kira uri ungimumugirire thigari ndi haha ngionaga muri tu yona hatire dawa anywe anywite ni kumumakia ramumakia na ni maithimi irie kitwo ri hatire dawa anywite ni ngigikara thi hau ni ngimuria ni ona ndinoka ni undu wa maundu mangi ndoka tumenye uri akurathi na mbere to muthuri wakwa aranjira ni arenda gucokia ni na ciana na ru ni ngiyo ni anywire dawa kariki kurathi na mbere ugetuweka father ini roi gato oja. Akike gato wakirwe terere hauja. Tugeti watole ya tatu. Muthuri wakwa. Aki ugare ure. Nie die kumadhumbura. Todo ni ya hika nirie. Naruo siyo jete kirenewe mutumia wake. Nyigi wadamaka. Todo taira, tayore. Niguwe tuwa sambane tie na akajira. Ona niaramu gata. Onena ni morito. Na ni aramu ingata ni kuregera araregera ku. Ikimwira ngikora ogwo niguo wona wega ri. Atikire na thina. Ni ni jetekirite uhoro ucio na ni ndire na uru na mundu. Tugigitiganirira ogwo. Ni ngiuma nginyuka ndina maithori maingi muno. Girara munyonyo ucio mucii ngiroka kuroka wira. Na muturire ukiendere ogwo. Thutha wa ta wiki igiri ri. Mami itu aku horira thimu ndi wirainyi kwi Friday hwainyi. Akijira guku kwina marwa ndareherwo I mumite haria hasifu I ni urendekana hasifu rucini madi. Ni ngigi karathi ngimaka. Toni mabere twatiganira nie. Ona ngai ni moira tiga hindi yo ahorire thimu akijira ni arenda twaranirie. Ni kuma hindi yo ndamenyire ni ahikanirie ni ndie ndoya thimu yakwa kumuhurira kana kumuricia na irari aki kana marathi cukuru atia. Ngikirigwo ni kinjikite na nie ndirumaga mundu ndihuragira mundu thimu ikira mamito ni sawa ni ngathi gwa cibu njigue niki tugikara made gikinya ngioya maguru makwa ngithie ha cibu mamito akindwara nao magiuka mewe na mutumia ucio ahikirie na baba wao na mamu wao na muru wa nyina na baba wao ru mama wao nake madam chief agikinya. Madam Chief akinya ona Madam Chief atakinyite mwiretu uyu ri no aranjikiria ciugo Madam Chief akinya ri akiuria nu no rehete ciro uyu baba wakiruga makiuga niwe agikiuria urehete cira wa guku ati urenda atia niho muthuri wakwa arugamiri akiuga ti baba urehete cira niwe urehete cira niwe utumite imarwa mau agiki Madam Chief agikimuria thina niki muthuri wakwa agikira mwiretu uyu wahikirio niwe waugire ati ni ndirikanaga aririe na githweri ati akiuga mimi sitambui hao watoto na siwajui Madam Chief akimuria we ararie tau agikiuga we niwe wahikirio ni muthuri wakwa nake muthuri wakwa agikiheana rugano akiuga ni twatiganire na akihikio cio Madam Chief ni akimerire ona tutiganite oguo we mathirikari uye na ciana igire na akiri na atumia iri ningira Madam Chief hasi ana dikurega ni ciake no nie hakwa ndiri mutumia wake tondu ni akihikanitie no we niwe maraikara nake na nie ndiri na thina no oguo na ngikorwo hatire mundu numite na hatire mundu huriire thimu ri nie ndikuona cira wi haha Madam Chief akiuga niguo agikorwo hatire mundu uhuriirwo thimu na hatire mundu urumitwo hatire na cira wi hau na Madam Chief akirakara akiinuka actually akirakara muno ni undu wa tondu nawe hau ungirora hatire na cira ni wastage of time rĩu Madam Chief athiĩ rĩ mwĩrĩtu ũcio atigirwo akĩinuma akĩnjĩra ona ciana ciakwa ndaciũĩ na akĩnjĩra atĩ ona ciana ciakwa ngĩcionera kamweke no aciĩke ũru kĩndũ kĩu gĩkĩamba gĩkĩmakia mũno
tugitigana uguo ni tukinuka na mami wito na odi amenyire kuria mathire mhm mm ucio niguo koretwo wi muturire wakwa mhm ruda icio uguo muranyona haha mhm ndire na wira mhm ndina twana twire nyomba mami wito ni single aikaraga broti mhm dai si jethete wira ngaga twana tutu ni turenda kunywa ni turenda kuria muturire ngaigua undi tuheire muno na ndendaga kumenya atia kana atia kana atia kindu kingike thumburaga muno hakiri ona tinie muno ta ciana rimwe rucini ngisikiria fara mathie thukuru ri ni tucamanagia nake nake agithie ringi rubira rucini mena muiritu ucio ciana ciako ikarira ikanjuria kwa nini dadi hatuongereci nani huyo wako na yeye uko na mwana ucio ni ni a disturb muno hakiri ruo ndu ucio ni uthumburaga muno na ndaigua ngoro yako ihinyirikiire muno riu ri hanare odura guri gukuri suringiri ithatu cigie muthuriguo ru muthuriguo ndu a provide gera sana siaku sana siaku na ira futara guthoma no wede muthuriguo atethegie sana siaku asa ni dikwedo horo wake tondu muiritu ucio ni anjirire maundu ma nguoyo hirie ngoro yakwa ndingienda handu marahutania na ciana ciakwa ni no no mundu ngwire atiriri athuri ni materethaga na mundu acokaga ukiria kiongo naguo ciana iria no ciake kana ni atia kana atia atia onako we ndukumwenda atuike muthuri guo ri aratigara ri ithe wa ciana iria naguo na turatigara ri ithe wa ciana iria ri muthuri ni ngwenda gukwarĩria ni njuĩ na ukorwo ni ukuona video ino handu ikihituka ngwĩre nĩ wega ũngĩtuĩka kũrũgama ithenya rĩa gũteithia ciana iria na kũrũgama nacio na gũcirĩhĩra school fees na kũmenya kĩrĩa irarĩa na ituĩke cia kũrũgama cikĩmenyaga we nĩwe baba wao hana niĩ ndiũngĩenda tũgũteithie atĩa kana mwĩroreri witũ agũteithie atĩa ũga ndũrĩ wĩra ĩĩ niĩ ndirĩ wĩra nĩ wĩra ũrĩkũ ngĩruta niĩ ndirĩ wĩra ingĩcagũra bora ciana irie na inyuĩ na mathiĩ cukuru na ũndũ ũngĩ ingĩenda niĩ ona mũndũ wĩ hau ũngĩndeithia niĩ njehere ĩria ĩyo to rĩngĩ nĩ ngũkorwo thiĩte gĩbarũa kĩa nguo ciana ciakwa ciumagĩra thaa kenda makaumĩra cukuru me wika rĩngĩ mami witũ nake nĩ athire gũcaria kũngĩ rĩu ciana ciakwa ikiuma thukuru rĩ na mũndũ ũrĩa nĩ anjĩrire angĩona kamwekio nĩ ciana ciakwa no aciĩke ũru rĩ ndiguo anjiganĩire ndĩ ĩria ĩyo niĩ ona hanini no nyende kwehera hau biũ mwĩroreri niĩ ndĩtũgĩteithia hana atĩa na nĩ ngwĩra hana tũhe namba yake ya thimũ ũngĩkorwo wĩna wĩra hau ũngĩenda gũsupport hana naguo kana hihi no wende kũmũrĩhĩra school fees kana kũmũteithia ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wothe ũngĩhota kũmũteithia rũu nĩ rũgano rwa hana nĩ atuĩka wa kwĩitũrũra na ndĩmwĩre nĩ ngũmũhe kanya eitũrũre atherie ngoro yake na akĩhone moritũ makĩambia magĩikare thĩ no rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ ciana ici nĩ irabatara gũthoma no ũndũ ũngĩ kaũndũ ndaran nĩ wega njarĩrie aciari arĩa marerorera video ĩno tabathari waigua mũrũguo kana mwarĩguo nĩ ahika reke ithutige kũingĩrĩra ihiko ciao reke ithuĩ tũkorwo kũmomĩrĩria na kũmateithia kũrũgamia mĩciĩ yao nĩ ũru mũno na nĩ ũndũ wa gĩconoko ũgĩtuĩka mũciari no ũkorwo agĩtuĩka ithenya rĩa kũmomora mũciĩ wa mũrũwe kana wa mwarĩ ti ũndũ mwega ona hanini aciari nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo kana nĩ ciana ciaku nĩ ihĩtanĩtie mũthuri na mũtumia mahĩtania we wĩ ta mũciari ndũga take side tia kũnyita ũmwe mbaru ũtigana na ũcio ũngĩ marĩrie wĩ ta mũciari rĩrĩa ndahikania gwaku kana rĩrĩa hana ahika gwaku watuĩka ithe nake mamu watuĩka nyina nĩ ũndũ ũcio watuĩka mwatuĩka nĩ inyuĩ aciari mwatuĩka nĩ ithuĩ aciari aitũ kana hikarĩtie kwanyu kana nĩ kuo hikĩte mwatuĩka aciari aitũ tũhei ta ciana cianyu nĩ atuĩke a kũrũgama na tũtuĩke a gũkagĩa na rũrĩrĩ rwitũ tũngiuga atĩrĩrĩ ici nĩ ciana citũ tũciarĩte tũkamũciara inyuĩ mũrĩ ta mami na baba witũ nĩ ũndũ ũcio mwĩroreri angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩteithia hana naguo kana nĩ ithe wa wĩra kana nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa kana nĩ kĩĩ kana nĩ school fees tafadhali reke hana atuĩke gũtũhe namba yake ya thimũ na tũtuĩke kũmenya atĩrĩ tũngĩmũnyita atĩa na ũngĩkorwo wĩna word of encouragement hũrĩra hana thimũ mwarĩrie ũmũhe ũmũ encourage ta mũtumia reke tũmũnyite mbaru tũmũ encourage na tũwĩra woneka tũmwĩtĩre atuĩke wa kwĩrĩra twana twake
tono akibatiriri ari andathireti ari ndoinete cena ciake cingiku na ni ruo rwa muciari owothe akienda kuona cena ciake ciirugamitie however machana ngenda gukorwo agiteithio ni muthuriwe no ari mundu gukorwo atiriri ni agithiritanitwo ni mutumia urahikirio ni muthuriwe na kero cena ciake no ciikwo kiundu ni undu ucio no ari mundu gukorwo akirugama hana niguo ndohe mwiroreri witu namba yaku ya thimu mudu ngenda gukwariria kana ngenda gutumira kanyamu kana ngenda kurugama na Edward school fees sawa namba yakwa ni 0743 342 858 sokera rege 0743 342 858 okay thank you mwiroreri wa Mururi TV no kwa iyo ni namba ya hana muhurire thimu irutaga nditwandi kwa mpesa hana mwangi hana mwangi muhurire thimu mutumire okiro ngimutumira rugama nake mwaririe mwandikire whatsapp message nake atuke wakwirugama hana no kairitu kanini noga ugiona hita hihi hana mukuru ni kairitu kanini muno noga mathina magikoma magituma kure no kimiaka neronekana mwiritu munini na hana ni mwiritu uronekana ugikona kiyo gya kwirutira wira na kwirugamia tureko kuma matigani na muthuri we ciana no iragithoma ri ona kinganganaga ri na nwaki umuone single mother ona kiraikaro nyumba ya rento ndu sio hana nawe de kwirugamia ndu sio ngai agiguteithia tuko kunyitira ngai itemi mwena uyo atuko kurugama na hana na ngai wa moyo ni egukurathima ndu sio nginya muthenyonge guko kwa Mururi TV na kwa Zedman Ngai wa moyo aro murathima ngikwiria atiriri shalom shalom shalom.